Ndũgamano ya ũtongoria thĩinĩ wa University ya Nairobi no ĩrathiĩ na mbere kũrika gũkũ macira mathiũrũrũkĩirie kĩũria kĩa nũ ũbatiĩ gũkorwo gĩcũrĩ-inĩ gĩa ũtongoria thĩinĩ wa university ĩno magĩthiĩ na mbere kũhandwo magoti-inĩ oro mũthenya. Prof Stephen Kiama Gitahi ũrĩa wamũrirwo nĩ bodi ya wandĩkani kũihũria ithenya rĩrĩ, ũndũ ũmwe na Prof Isaac Mbeshe ũrĩa wamũrirwo nĩ minista wa gĩthomo kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ kwa ihinda thutha wa kwĩrĩkana Kiama ndacagũrirwo na njira yothe nĩo makoretwo gatagatĩ ka ndũgamano ĩno ĩrĩa rĩu ĩkirie kũhotomia mihango university-inĩ ĩno. We have many stakeholders whose interests are basically being jeopardized. For example, staff cannot get services. Staff may not be able to get paid at the end of the month. Staff who are in distress, for example, people who are sick and who have certain critical needs, cannot be attended to in time. Umuthi igoti rĩgĩatha Professor Kiama ndakagerie guthoga kana gwĩka mogarũrũku o mothe thĩinĩ wa university ĩno nginyagia rĩrĩa macira marĩa mothe mahandĩtwo megemaine na ndũgamano yerĩa ya magathikĩrĩrio. Kũringana na mũcirithania wa igoti rĩa gũtuithania ndũgamano cia wandĩkani wa mawĩra Morino Nyango, no mwaka maũndũ marĩa mahandĩtwo mbere yake mambe mamũrĩkwo mbere ya makindĩrĩte kwamũrwo gwa Kiama thĩinĩ wa gĩturwa gĩkĩ. Na ũũ nĩ kuuga atĩ nowe ũkũnyitĩrĩra wabici ya Vice-chancellor nginyagia ndũgamano ĩno ĩkorwo ĩgĩtuithanio na yetherwo kĩhonia. Na angĩkorwo Professor Kiama nĩwe ũrarĩ namba ĩmwe rĩ, ni atige kũimwo gĩtĩ tondũ kũrĩ andũ marendaga andũ angĩ moke. For example, na ndigwĩtira ngiugo harĩ ũmwe professor atigĩtie mĩaka ĩrĩ aritae no ũrenda anengerwo gĩtĩ kĩu. Rĩu ningĩ tugacoka tuime Kiama tugacoka ningĩ tumwĩre apply rĩngĩ. Ithuĩ kũringana na ũrĩa Magoha arũgamire akiuga nĩ wabici ya igũrũ ĩramwĩrire rĩ, nĩ ũrĩa tugaga nĩ name calling to invoke big names nigetha andũ aitũ mamake. Ihinda-inĩ rĩu kĩama kĩa UASU nĩgĩkĩtie ihoya rĩa kwenda gũkuruhanio cira-inĩ ũyũ kũrĩa mendekithĩtie igoti rĩteanĩrie itua rĩa gũkũranwo gwa Kiama ta Vice-chancellor university-inĩ ĩno.